Hello, hello. How are you? Uko aje? Tan, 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 tan. Atinga yore onyunagira makwino yanda gutwa. Onyunagira vere kita. Nina nina. Kamiunanga no kami. Nina no kami hondura. Kanita kamiunanga no kami hondura. How are you? Saseni, ukiniona just say hi. Ukiniona just say hi. Na very soon nĩngwambĩrĩria Jenga na Barũthi. Ndiĩ kana nĩngũgeithĩria na nĩguo andũ aingĩ manahĩtĩria andũ na gwakĩra andũ. Kai. No ndongorio nĩ roho wa Ngai. Kore ngĩmwakĩra. Who knows? Na kwanza niĩ thĩna wakwa nĩ atĩ ndiendete errors. Ndiendete kũhĩtĩria andũ. No njithĩrie by the way. Ama nianze Jenga na Barũthi. By the way, it could be a nice deal. Si nianze Jenga na Barũthi. Kana mũrona atĩa? Nyambĩrĩrie. Guy. Anyway, Magirongo. Betty Wanga. Is it a nice idea? Nisikuwe na jimes. If it's a nice idea, let me know. Niambieni kama ni nice idea. I'm just trying to look for a place kwenye kuna light nzuri. Is it a nice idea? Ya Jenga na Barũthi. Nianze. What do you think? Nika undu kega kana murona atia? No nyambĩrĩrie, Miriam Wanjiru, nianze Jenga na Barũthi. Nyone ingĩakĩra andũ igana. No nyambirie no cio ũmwe. Ndambĩrĩria no ũmwe. Thiĩte kahora. Ni moras. Hai, no ngũtwarire site. Nona hau ũkĩticũria mbeca cia client we. But then ni monasi umenye ingĩambĩrĩria. No nginya ngĩkũhe wĩra site-inĩ. We ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kunjĩkagĩra mathabu. Ti wa kĩbaga mahĩtũkĩte wega mathabu. Tundu ũgĩticũria mbeca cia raia. Tũngĩandĩkwo gũkũ mitandao-inĩ. No amenya kwanza niĩ ndiĩ. Nĩnjĩtigĩrĩte skado. Sipendi hata kidogo. So ingĩkwandĩka site-inĩ nyendaga thara work. No ndĩcirie nyambĩrĩrie Jenga na Barũthi. But no ndĩreciria nĩ ngwambĩrĩria very soon. I think it's a nice idea. What do you guys think? Mureciria Susan Kuria? Francis Nyokabi? Ni marasi. Ni marasi umenyeru ona tũngĩambia ũmenyeru no ũhingire wĩra ũcio waku kana wandĩkane. Tondũ wĩra wa mĩako nĩ ũkoragwo wĩ na mĩnoga mĩingĩ. Nĩ ũbataraga time. Nĩ wĩra ũkoragwo, I mean, you have to be committed full time. Nginyagia ũkorwo site-inĩ full time. Na niĩ ndoka. No menye twambia kũruta wĩra na niĩ ndiko ndĩ mũrata waku. No. Niĩ ndikoragwo ndĩ mũrata waku tũkĩruta wĩra nawe. I am serious, like ũngĩũria secretary ũrĩa ũramanage nyũmba ĩno tũrakĩra mũhunjia wa maĩ mahiũ. She can tell you, mimi sichakangi na yeye. Niĩ no ngũthomere ũrire. Magirongo. Joyce Kariuki. Ndiendaga itherũ na hanini. Doris, tondũ ũkĩndĩre na mbeca cia raia, you have to be very accountable. Na niĩ ndirĩ ta mana, niĩ ndiendaga mbeca ciene. By the way, niĩ ndutaga wĩra na kĩo mũno. Ndikananyitwo nĩ tamaa ya mbia ciene because I handle a lot of projects na nĩ ũĩ mũndũ nanyitagwo nĩ temptation. Sipendi hata kidogo. Koguo rĩ, ndĩreciria ta ngwambĩrĩria Jenga na Barũthi. Koguo mũndũ wothe ũrenda gwakĩrwo bungalows, ngwĩciria ngwambĩrĩria na bungalows. Ndikwenda kwambĩrĩria kĩndũ kĩna pressure ta mansionette. No nĩ njũĩ nĩtũgũgĩkinya hau. No ndĩreciria bungalow could be a nice idea.
na Ngai ahe aruti wira ega mekwihokeka mangĩhota kũruta wĩra ũcio. Watigĩrwo kone material cioka gwitwo thimiti twambie gũbanga na andũ a hardware atĩ mũrĩe thimiti 10 mũrĩe thimiti 20 nĩ akorwo nĩ 20 we wĩ hau tani only represent make sure ciothe nĩ ciaitwo okorwo nĩ 20 akorwo ciarĩho ciuma 200 ũgakorwo we wĩ hau gũtigĩrĩra atĩ tondũ barũthi ndarĩ hakuhĩ akorwo ciuma citwo 200 ũka make sure ciothe nĩ ciaitwo hau na itarĩ ho. Koguo nĩ moras akorwo nĩ tũkwambĩrĩria thabarĩ ĩno ya Njenga na barũthi ĩtuĩkaga smooth kũgĩkorwo na andũ iganona makũhota kwĩhokeka. Ndimenyaga nĩ ta maĩrĩ kwĩkoragwo site through kũrĩ andũ meta manjũru mũno site-inĩ. Koguo ngatuĩka mũndũ wa kwĩhokeka nĩ moras no ũkorwo tũkĩruta biacara nyingĩ mũno makĩria. Koguo very soon nĩ ngwambĩrĩria Njenga na barũthi, so stay tuned, stay prepared, you never know. Hota gũkora wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo marĩ beneficiaries, and in fact andũ acio othe makoretwo makĩnjĩra na amwe nĩ ndamona haha makoretwo makĩnjĩra no mende ndĩmakĩre kĩrĩa gĩtũmĩte ndege gwaka no ndĩraigua thaa ici ndĩ convinced gwĩkagwo tondũ nĩngoretwo na site ciganona and I feel that I'm almost ready. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho na mĩako nĩ kwaga andũ mangĩhokeka. One, ũmenye niĩ ndingĩtinda site-inĩ, koguo no nginya andũ arĩa ngũkorwo ngĩruta wĩra na wakorwo nĩ 5 kana 10 atĩ ngũtiga site ĩno no rĩo ngĩgatiga site ĩrĩa ĩngĩ no rĩo ngĩgatiga site ĩrĩa ĩngĩ makorwo tũrĩ akĩoneki kĩmwe tondũ ũngĩaga andũ akĩoneki gĩaku makana ũremwo nĩ wĩra. Rĩu koguo mũndũ wĩtwo nĩ moras wĩikare wĩ standby wahota kũigua ngwĩteire kĩbarũa kĩa naihenya na koguo kaka mumejipanga jiandae. You never know, it could be the right time na tuwe kile gatumire hii tukimenyane nawe amanga registered leo ndio tunakorwo guko online koguo mundu wothe urenda gwakirwo aikare standby tondu tuhota kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo ica ikuhĩ na nĩ thabarĩ ikoragwo ihũthũ mũno. Ngai angĩkũhe andũ akũruta wĩra nao na no Ngai tũkũhoya atũhe andũ ega akũruta wĩra nao, otherwise nĩ gathabarĩ gakorwo gekahũthũ mũno makĩria. Ta rĩu ũngĩrora nyũmba ĩno ya maĩ mahiũ ndibatara gũka gũkũ maĩ mahiũ at every single day. Ta imagine ndibatara gũka gũkũ mũthenya, but I have people marũgamagĩrĩra site na magatigĩrĩra maũndũ mothe me sawa. Otorĩa kũririkana ningĩ kwa Wangari no guo twekire and other sites iria tũkĩrĩ nacio. Koguo ũĩ na andũ ega gũkũrũgamĩrĩra site ndũngĩkorwo na wasiwasi. Ũngĩrora nyũmba ĩno, let me show you nguonia harĩa tũkinyĩte. Ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkuona gũtiarĩ gũkoroge, thaa ici ndakoragwo gũkoroge, ndakora nginya mahiga nĩ mekĩre. Ũngĩrora andũ nĩ andũ megũkũ na hena ũrĩa ũramarũgamĩrĩra na koguo makĩrũgama nĩ aramona magĩikara thĩ nĩ aramona na aka make sure kĩndũ gĩothe nĩ kĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Material cigĩitwo aka make sure material nĩ iraitwo na njĩra ĩrĩa njega. Kuria kũrabatara dirisha and every point aka make sure atĩ ho gũtigĩrĩra atĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩrathiĩ ũrĩa niĩ ingĩenda ona itarĩ hakuhĩ. Rĩu to nĩ rĩngĩhota gũka maybe once a week ũtaina mũndũ mwega wa kũrũgamĩrĩra site nĩ ũkorwo na wasiwasi. Ũguo nĩ aje nani anasimamia site ni wewe? Unaona ukila kado ni uko unaleta ina giko no kado ni kado very smart. Unashika chenye nasema. Na unajua nani ndiruthaga wira by the na Gikuyu atheri. Wewe unajua kuongea Kikuyu? Unaitwa nani? Edwin. Unajua kuongea lugha gani? Kiswahili tu na Kizungu. Kiswahili na Kizungu. Haujui Kiluya? Lugha mother tongue ni gani? Kikisi. Kikisi. Wairire? Wairire pia. Wakire? Wakire pia. Unaona. Na wewe? Philip. Unaitwa Philip nani? Mugwanga. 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 Bado wewe ni Mkisii? No. Wewe ni? Luya. Si unaona sasa. Jambo. Wewe ni kujiangalilia tu. Tuko pamoja. Uko area bado? Uko kazi? Very good. Unajua sasa vile unakaa foreman. Unajua kama huyu nikimuita foreman, mwili yake inakataa. Lakini wewe yako inakaa mdosi. That's good. So really nĩ andũ arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ site arĩa mararuta wĩra gũkũ. Ino ni sitting room by the way. This is sitting room. Wewe si unaweza tuelezea haraka haraka? Uje tuelezee. Tuelezee hapa ni wapi? Kiingilio ni wapi? Faster. Haya, hapa ni kiingilio sio? Hii ni veranda. Kwa hivyo hapa nje kuna nini? Kutakuwa na nini hapa? Field tu. Hii field tu.
Kwa hivyo ni mahali atakuwa na park gari na wapi? Parking hapo hivi mbele. Okay. Then aeke fence hapo. Utaweka fence hapo. Hivi mbele na na huko hivi. Okay. So hii hapa kutawekwa nini? Mlango ama grill? Mlango, hii ni grill. Hapa kutawekwa grill. Okay, haya hapo mlango. Hapa. Hii ni veranda, hii ni entrance ya city. Mlango yenye tulipewa ni hii hapa ama ni hapa? Labda zilikuwa mbili, kuna hii na hii. Haya, Jen. Faster. Haya. Kwa hivyo sijui exactly tulipewa mlango ya hapa ama ya hapa, mimi sijui. Alichukua gani hii ama hii? Tulipewa mlango gani? Hiyo? Hii ni main door. Alafu ni grill door. Grill door. Kwa hivyo tulipewa hii main door. Kuna mtu alitupea main door. Yes. Haya. Harakisha. Haya tuende huku. Hii nayo ni sitting. Room. Hii yote hii. Hii ni sitting room. Alafu iko na dirisha mbili. Na by the way tutire na dirisha tu turaheo dirisha imwe ni ngiri 18 niguo nderwo na murango ni ngiri 25 tuhakina mirango ya thiini koguo ikuhota gutuhe dirisha imwe haha na eno ingi haha ni tugucokia ngatho dirisha imwe ni ngiri 18. Haya hii ni sitting room alafu hapa hivi this is dining. Okay ile chicken hapo hivi chicken unasema chicken hapa ni jikoni. That's good. Na kitchen store. Na hiyo store ingine ya nyuma? Ni veranda. Okay. Alafu hapa hivi kuna bedroom. 2 bedroom. Moja hapa. Hii ni bedroom ya kijana, hii ni bedroom ya msichana na watumie choo moja, si ndio? That's good. And then we have master bedroom. Hii ni master bedroom. Hapa hivi kuna choo. Kuna choo na bafu. Alafu anaweka nini? Wardrobe. Okay. Hapa hivi. Wardrobe. Okay. That's good. Haya. Kwa hivyo si nyumba nene by the way mwiroreri turaka nyumba nene. Then there is another bedroom here. Hii ni bedroom ya mgeni, si ndio? Kadogo ka mgeni na choo. This is a common toilet yenye inaweza tumwa na wenye wanakuja kutembea wako sitting room. Labda ile. Watatumia ile common. Okay. Hii ni ya huyu ako hapa. Okay, that's good. So that's all. So saa hizi tumefika kuweka mawe. Tunahitaji mbao. Tunahitaji vitu za kufanya plumbing. Za stima. Tunahitaji chuma. Kuna mtu alikuwa by the way amepeana chuma. Si sasa ni wakati wa kutupea hizo chuma. What else? Tunahitaji mabati. Dirisha na milango. Labda na simiti wataongeza. Kuna simiti, dirisha na milango. What else do we need? Jen, wapi your list? Yaani unaitwa unakuja na simu tupu. Si hata polisi anabebaka bunduki. Mwizi anabeba panga. Kama mwizi anabeba panga. So leo kogo mwiroreri ugo niguo kuhana riu ni ndakonda heo details cia indo ciga nona iria turabatara guku turabatara dirisha imwe iroka ngiri ki iroka ngiri 18 dirisha imwe tunona ni dirisha nene ti ciothe iroka 18 iria ci haria sitting turungirora for example tariuga dirisha kare irona haria uguo kare ti the same na area ni iroka 18 ona area ngiroka 18 no ici ti 18 to nijue muno uria kiuria kiu koguo dirisha ni tofauti no ici nene dirisha main ni gani hizo ni mbili hizi ndizo za 18,000 hizi hatuwezi estimate lakini najua engineer ataniambia koguo ungikona wenda kwirutira kuheana dirisha ici ni bei tofauti na iria koguo nitohatara dirisha iria igire cia ngiri 18 kwa ikono uhote kuheana dirisha we wike no uheane no ya ngiri 18 karere ya ngiri 18 kwina mirango igana irabatarania guku bei ya goro muno ya murango ni ciringi ngiri 25 no ti mirango yothe uko ikiuma ciringi ngiri 25 no kirekera tuma hii eto 25 ni tondu nginya kume fix gwikira nyamu cia guthio nginya tigire ni yahota gufixwo twina thiri wa thimiti andu aitu koguo iko ni uratwirorera twina thiri wa thimiti ni turai na thiri kono uririkane kegu poster kanyu gaka haha indo icio rona ciandikitwo na bairo nyingi ni tuhotire kuriha Thursday no hari na indo ungirora hari ya kianda he thimiti tuigite 200 tuhotete kuriha thimiti wa ngiri 28 tugatigia thimiti wa ngiri 132 koguo ikono uhote gutuhe thimiti kana gutuongerera thimiti gukorwa 800 ungihota gutuhe thimiti ona okorwo ni 10 thimiti 20 thimiti 50 thimiti 30 thimiti umuruma ciringi 800 koguo
no kunjira kana actually ungenda gutuma ukuhuthira namba ino 0724 ino nyandike haha 0724511057 ungenda gutuma thimiti kana kindu giothe ukwenda gutuma. However ungienda go pledge tari ukigwo ni go pledge dirisha imwe gatagate ka iria nene no uke namba ini yako je Baruthi ni ngwenda go pledge dirisha namba yako ni 0798008008 no pledge murango wi mwitikiri go pledge murango no pledge kindu gigwitwo ungirwa thimiti ndakwira 165 bags ici tigarite he 200 ni thimiti already tuhuthirite guku gwaka na tutiurihite no turacoka tufatare thimiti bags ingigana rimwe riu ici ni iria turafatara kuma haha already ici 200 urona tukiriha haha ni iria tuhuthirite na twagitarirwo girisho 28 rutitwo ni thimiti 35 tugatigia 165 bags which is equivalent to 132,000 koguo ri mundu watwirire cuma gucini hinda rega ria kuruta cuma ni ndio turafatara mecumari ndio turafatara thimiti turafatara tracks ithatu cia kindu gigwitwo muthanga na track imwe ya muthanga ni ciringi 13,000 ni tufataire kagoto track imwe ya kagoto ni ciringi 14,000 na 600. Iyo ni update ile ngwendete kumuheka mwire tuthiite na kuria mucie nigetha mumenye ati no turaka na mumenye ati very soon ni tukwambiriria Jenga na Baruthi very soon koguo mwikare mwi standby. Thank you muno Queen Reise, Betty Wanga, thank you Magirongo, thank you France Nyokabi, thank you Beth Wanjiku, asanti. And Joga, I'm waiting. Nimekosa kujenga cause of lack of supervision team. Imagine, it's so sad. Don't worry, we are here. We shall make it happen. Nimaras, thank you so much. Susan Kuria, Monica, Shiko Precious, good job Baruthi. Thank you so much. Koguo Jenga na Baruthi nira biririe shekuhe. Koguo ikuno winde gwakiro. Kana ni urabanga gwaka. Kana ni uremetwo ni gwaka. Ni undu wa kwaga andu mangihokeka thiini wa mwako. Ni uremetwo ni gwaka ni undu wa kwaga mundu ungitigira site yaku. Ni uremetwo ni gwaka ni undu wa kwaga andu mangihota kugitira material ciaku thiini wa site. Then we are here, we shall make it happen. Kirio gweka riwe ni gwikara wibangite uhariririe besha uhariririe indo ciaku ciothe. I assure you ati Jenga na Baruthi it will be real na turithiaga muci umwe kwa uri ungi tugithiaga kahora na tutwara mundu na kindu twitaga course twambiriria akoro I mean faces tuthia na faces ugo twambiriria ko ne foundation irare besha ici twathie ground besha ici first floor besha ici ugo tondu icio nicio details iria andu mataheagwo nikio ona andu ingi makihitaniria site koguo Jenga na Baruthi it is very soon mwihariria mwithagathage na nijio ni tuguka koguo kono werutire kindu thiini wa site ino turaka mai mahio. May God bless you so much. Nithu tukuingira live in the next maybe 2 or 1.5 hours nigetha tuko tukiaria tundu twiganona na nigetha we ukuhota kwirutira ni tukuhamwe nigetha werutire indo iria ciganona ningi turafatara gikaro giki. God bless you, bye bye.